Good morning, tugicokereria ringi guku ni gwa Kameme TV, muthigi wa ruriri. Ngakuririkania uthie na mbere na gushare thiini wa Facebook. Tukoragwo live kuri andu aria othe moragia nja wa itoka cia Kenya, andu aria makoragwo Qatar, andu aria makoragwo Warabu-ini, andu aria makoragwo kuria kundu gwitagwo USA. Ni thengio ni undu wa gutwirorera, ni tondu ni ndiramuona mugithie na mbere na kuga ni muratwirorera. Reke nyambe nyone andu eri kana atatu maratwandikira rurenda-ini rwa Twitter, Facebook, ona kuria gwitagwo Instagram, ati murauga atia? Ah, uyu arauga atiriri, Buda wa Maya arauga atiriri, niwe muno mutungatiri tondu atumia aria, ni wega muno mutungatiri tondu atumia aria twina umuthi mendaga gukorwo nio marauga thiini wa miciĩ. Matare biũ. Tumetii, tumetii, Buda, sisi tumetii, tumesoma. Nake mundu ũngĩ arauga atia? Nani mwingine akauga? Kameme TV Kenya, mwirori wa Kameme TV arauga atĩrĩrĩ, "Hello Rev, I'm blessed by your discussion. Please help me na usitaje my name. I'm working at Nairobi na my wife hana kazi ya ushago, analima, but anasema lazima akuje Nairobi tukae na yeye. Sina wazazi, niliachiwa everything when they died. Nifanye nini?" Umeshika hiyo swali? Eh, kabisa. Haya, mundu ũngĩ aroria atĩrĩrĩ, wa mbere aumaga gũtũtheca cindano, wa kerĩ nĩ kĩũria, mũtumia kwaga gũthondeka gĩta, oh my God, mũtumia kwaga gũthondeka gĩtanda na ndamenyaga kĩratũ ti gĩtheru kana nĩ gĩtheru rĩ, no hega kweri? Hapo hapana, onokorwo ndirĩ reverend hau, onake ndayarahĩtia. Ĩ mũtumia gũthũkia mbeca rĩngĩ na rĩngĩ akiugaga atĩ mũthuri ena hinya wa gwetha, no hega hau? Hau onani anga no njokie. Mũndũ ũngĩ agetwo Steven Nyashira agakiuga atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndahikĩtie mũirĩtu arĩ mwega mũno twĩ relationship, na rĩrĩa twabangire ndĩmũhikie, within 4 days in marriage akĩambia kũndehere mũtwe, ndekwenda kwĩrwo ciake, ndarenda kũhe. Aha, kana anga nĩ mbeca anga kĩndũ, alikuwa makelele tupu. Finally 2 weeks nikafukuza aende kwao. Huyo alijitafutia solution hapo hapo hapo, ngoja Reverend Kathi. Nĩ maũndũ na iũndũ. Ũcio ethondekeire wake hau hau. Tũkwambĩrĩria na wa mbere ũcio auga no, no sawa. Wa kerĩ aroria atĩrĩrĩ, mũtumia kwaga gũthondeka gĩtanda, kwara gĩtanda surely, na iratũ ti theru, na gũthũkangagia mbeca cia mũthuri akiuga ena hinya wa gwetha. Mũcokerie. Rĩu rĩ, ũguo ti ũgĩ, na nĩ wega mũno gũkorwo wĩ mũtumia mũgĩ, na nĩguo tugire kuma kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, tiga kũgeria nawe gũkorwo kĩongo. Ciongo igĩrĩ rĩ, no cikorirwo nĩ monster. Ĩ ciongo igĩrĩ, ũngĩona nyamũ ĩna ciongo igĩrĩ, ũkũra biũ, ũgũthiĩ ta nyaga hĩre. Nĩguo ndũkarĩo. Ĩ, ndũkarĩo nĩ kũmaka. Rĩu mũciĩ wĩna ciongo igĩrĩ ndũrutĩkaga wĩra. Na nĩ wega mũno mũtumia eige harĩa we agĩrĩire, tondũ rĩrĩ, we nĩ ũrahũra mbica ũtĩĩte mũthuri ũcio atĩa angĩkorwo nginya ũrĩrĩ ndũrathondeka, ndũrara, ona gũtirĩ, like ndũrathondeka rumu yake, iratũ ciake ndũracugurĩka. Ũrakena atĩa atĩ we ũkĩhura iratũ ciaku hau na mũthuri waku e harĩa akĩhura ciake, kana mũgĩka maũndũ ta mau? Ti wega. Gũtingĩhotekeka. We ta mũtumia rĩ, wĩbange na wĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Turenda kũrĩkĩrĩria tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Nĩguo. Kũrĩ ũndũ mũhiũ mũno ũkwenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria topic ĩno? Rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ, twambĩrĩirie na wambe wĩtĩkĩre. Ĩĩ, wĩcubua. Rĩu tũrahe rĩrĩ maũndũ ma ũrĩa ũngiuma ndeto ĩno ya cubua. Nĩguo. Nĩguo. Wa kerĩ rĩ, cenjia ciugo. Tiga kwaragia ciugo njũru cia kũrumana, cia kũiga mũndũ thĩ, cia kũmuonia ũrĩa atarĩ harĩa arĩ, cia kũmuonia we nĩwe ũĩ, we ndoĩ. Tiga kwaria ciugo ta icio. Ĩka atĩrĩrĩ, tuĩka mũndũ wa kũmuoya na igũrũ. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ mũthuri kĩmũteithagia ta mũtumia ũramuoerera na igũrũ, mũtumia ũramuonia atĩ we nĩwe mũndũ, mũtumia ũramuonia. Reke ngwĩre, mũthuri mũtumia ta ũcio gũtwara mũtumia mũthuri ũcio kũnene mũno, tondũ ithuĩ twetirwo nĩ Ngai tũteithie kĩhiko. Nĩguo Ngai atwĩrire ithuĩ twĩ helper, tũteithie mũthuri ũyũ. Na koguo rĩ, aria wega, cenjia mĩario, tiga kuga we waciarirwo ũkĩanagĩrĩra ihi ari. Waciarirwo na kanua. Waciaririo na kanua. Ũngĩnangi mũthuri ũcio mũtindĩkĩrĩrie ũguo rĩ, ndũreka wega. Koguo cenjia mĩario. Nĩma. Na nĩ ũgũtũthomera rĩrĩ, First Thessalonians 5:11. Ehe, First Thessalonians 5:11. 11. Nĩ wega ũhathome hau, tondũ rĩrĩ nĩ wega tũigue ũrĩa Bibilia ĩratwĩra na Gĩkũyũ. Aya, First Athesalonike 5 mweri mũhari wa mweri 11. 11. Yeah. O koguo ũmanagĩrĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũteithanie o ta ũrĩa mũreka. Ĩtiguo. Ĩĩ. Korwo mũndũ wa ku encourage mũthuri waku, korwo mũndũ wa kũmwĩra ciugo njega ciĩna bata, iraka mũciĩ, irathondeka handũ ha gũthũkia. Wa gatatũ rĩ, cenjia mũgambo. Tiga kwanĩrĩra. Rĩu wa mbere ũracenjia mĩario. Wa gatatũ, cenjia mũgambo. Nĩ wanyita? Tiga kuonagia mũthuri waku, yani ona aria kĩũndũ zero. Oye. Koguo ũkakorwo na mũgambo mũnene, ũrathũkia mĩciĩ, ũgathũkia Nĩguo. biũ. Kwanũka. Cenjia mũgambo, kwanũka. Ĩĩ. Kwanũkaga kũu guothe. Kwanũka. Ĩ, nginya Atĩ ciana ũigua nginya ikwĩroreire. ciana tamaka, kinya ciana icio cikaugaga, ĩ mami ana sauti yanga dadi. Oye. Tamaka rĩu, rĩu ciana na nĩũĩ ciana gũtirĩ ũndũ ihithaga. Nĩguo. Ciana cukuru igũthiĩ ciuge mothe. Nĩguo ma. Rĩu ta imagine we ũkĩmenyeka ta mũtumia ũcio ũcautaga, ũbehavaga ũru ũguo. Tũcenjie mĩario. Ehe, wambe wĩtĩkĩre. Wambe wĩtĩkĩre wĩcubua. Ũcoke ũcenjie mĩario. Mĩario. Ũcoke ũnyihie mũgambo. Ũnyihie mũgambo, cenjia your tone. Nĩ wamenya, reke ngwĩre, Proverbs 14:1, na nĩ nguga na Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, mũtumia mũgĩ nĩ gwaka akaga, Ĩĩ, mũtumia mũciĩ wake. mũkĩgu rĩ, Nĩ kũmomora. Nĩ kũmomora amomoraga. So tiga kũmomora na mĩario, gũtinda ũkĩanĩrĩra ũkĩonagia mũthuri ndarĩ handũ kana ti kĩndũ harĩ we. Haya, namba 4 rĩ, ndagũthaitha, ndagũthaitha mũtumia, etha ithaa rĩega rĩa kwaria, tondũ no uge maũndũ mega. Niĩ ona reke ngwĩra, niĩ ona ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, maya nĩ maũndũ niĩ mwenyewe ta Reverend Cathy ngereire. Gũthi kwĩra mũthuri wakwa kaũndũ kega ĩ, no ihinda rĩũru. Arũgamie igongona mwambe mũcire. Ĩ. Second service. Ũthire obici. No ĩkorwo nĩ ona nĩ ũndũ mwega ũramwĩra, ona nĩ ũndũ wa bata, by the way, ona nĩ ũndũ wĩna hakiri. Ti ũndũ useless, na ona ndũramũthumbũra. But ũramwĩra thaa njũru, mũthuri ũcio oka mũciĩ e mũnogu, oka mũciĩ kana nĩ atinda akĩrũa na kũu nja. Ndarĩte. Ndarĩte, ndũmũhete kĩndũ, ndwĩkĩte ũndũ na ndũmũrĩtie atinda atĩa. Nĩ wambĩrĩirie, ũririkane rĩu ũroria ciũria itarĩ na magũrũ na itarĩ na mwelekeo. Kaĩ kĩũria kĩu kĩrakũraga ko ũtangĩeterera weterere? Na niĩ reke ngwĩre, nĩ ũndũ thomete niĩ mwenyewe, na ndathomire rĩmwe na maũndũ ma hinya mũno, tondũ rĩmwe nĩndoragia ĩ, na nĩ mahinda moru, ngona ũru ma tũgakorwo rĩu mũthenya wothe nĩ mũru, nĩ wathũka. Waharagana. Tamaka na mũtumia, reke ngwĩre, mũtumia nĩwe wĩkaga rĩrĩ, wĩkĩraga Ngia. temperature na ngia ya mũciĩ. Oye. Mũtumia angĩkorwo e thĩ, mũciĩ ũcio ũgũkorwo thĩ. Ma nĩ ma. Nĩ ma. Ĩ, nĩ ma. Na mũtumia ũcio angĩkorwo nĩ mũkenu, kinya ciana nĩ ngenu, It's very mũthuri nĩ true. mũkenu, kĩndũ Very gĩothe, true. maũndũ mothe nĩ mega. Nĩguo. So menya rĩrĩa ũkũmũria, tiga gũtindaga thaa ciothe. No ningĩ rĩ, he ciũria imwe no nginya ona no ũriganĩrwo na mũtigũtiga kĩhiko gĩkĩ Nĩguo. nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩguo. Ehe. Na ya mũico, Tũkũrĩkĩrĩria, ehe. Ya mũico nĩ rĩrĩ, korwo na attitude njega, cagũra wendo. Cagũra tu kwenda ũcagũre ũkorwo mũndũ ũrarora maũndũ marĩa mega. Ũkorwo attitude yaku, tondũ attitude, reke ngwĩre, attitude ndĩhithĩkaga. True. Ũngĩkorwo na manyira ũguo rĩ, Ĩĩ, atĩ wetereire gĩthaa kĩrĩa watwĩra tũhingĩre, Ĩ. no wambe ũmũnyire kidogo. Ĩ, you see, mũndũ ũcio rĩ, ona nĩ akuona kĩ attitude kĩu, one hĩ gũkũ kwĩna Na heho. nĩ mamenyaga mũno athuri. Ĩni mũno, kwĩna heho mũno gũkũ, gũtingĩingĩrĩka. So cenjia attitude yaku, na ndĩrakwĩra nĩ ũgũcenjia Mũciĩ waku. Mũciĩ waku na ũikare wega. Ndĩrenda tũkũrũmĩrĩre nĩgetha tũbundithagie maũndũ maya. Nĩ njũĩ mathaa na ndagĩka itingĩ tũkorwo igĩtũhotithia, Reverend. Na nĩ njũĩ kũrĩ kũndũ tũngĩkũrũmĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma maũndũ maya. Na nĩ njũĩ tũrĩkoragwo nawe o mũico wa mweri. Wednesday. Wednesday ya Cia mũico wa mweri. Mũndũ angĩkũrũmĩrĩra kũ nĩgetha amenye maũndũ macio mothe? Ehe, rĩu rĩ, niĩ first and foremost nĩ tũkoragwo na mũcemanio wa atumia, na ũroka Saturday ĩno. Ĩno. Saturday ĩno. Wangeci, nĩ ũgoka? Nĩngoka. Ĩrambĩrĩria thaa Nĩngoya 8. Mũthuri wakwa rũtha. Ta Na nĩnjũĩ nĩ arerorera. Mũhoe rũtha ũke. Nĩguo. Na nĩ atumia aingĩ mũno mateithĩkaga. Thaa Mokaga 8. makiri. Thaa 8. Ĩni, thaa 8, ĩrambĩrĩria thaa 8, tũrĩkie thaa 9:30. Alright. Nĩ njega, nĩ mũcemanio mwega mũno. Nĩ ngoka. Na atumia mokaga magomanĩte aingĩ mũno kuma guothe, na gũtirĩ mũtumia ũtarĩ welcome, na nĩ Mũnjigĩre burĩ. gĩtĩ. Nĩ burĩ? Nĩ burĩ, nĩ gũka tu ũingĩre tũthome. Wow. Na Saturday nĩ ndĩrarutana ũhoro wa kĩhiko, Ah, wow, tondũ Ngai wonderful. arenda tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire tũhike, na we ũrenda kũhika rĩ, ũrenda kũhika nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga atĩ ũtukũ na mũthenya mahoya maku no kũhika, kũhika, kũhika? Ĩĩ, na Ngai, na nduonaga mũndũ. nĩkĩ kĩratũma wende ũguo kũhika? Na rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma Ngai atwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wonaga mũtumia nĩ onaga kĩndũ kĩega na agacoka akagĩa na favor ya Ngai? Amen. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ mau mothe tũgakorwo tũkĩmaria Saturday? Thaa 8. JCC, JCC twĩ opposite Premier Academy, Forest Road, na tũkambĩrĩria tu thaa 8, tũrĩkie thaa 9:30. Ndĩraigua nĩ ngoka, mũnjigĩre gĩtĩ. Ĩĩ, good girl. Thank you. Ĩĩ. Ndaheo rũtha. Ĩĩ. Ndaheo tondũ Nĩ ũkũheo. Wauga tũtige gũtuĩka nagi. Akorwo mũthuri waku nĩ arerorera rĩ, agakũhe rũtha mũno. Rĩu rĩ, ndĩrona wĩna, congratulations, Ĩĩ. wĩna, ndĩronire nĩ ũrekire cover ya mũndũ ĩrĩ. Yes. Nĩkĩ kĩratũmire wĩke rwĩmbo rũu? Rwĩmbo rũrũ na by the way tũraũ release thaa ici YouTube rĩ. Rwĩmbo rũrũ ndĩrarwĩkire tondũ wa my father. My father endete rwĩmbo rũrũ mũno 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 mũno, agĩcoka agĩkua 7 years ago, na nĩ ndamwendete ũru. Ndendete my father na ngoro ĩmwe, na nĩ oĩ nake anyende, twendanĩte mũno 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 na my father. Akua mĩaka 7 mĩthiru rĩ, ngĩciria rĩu nĩkĩ ingĩmwĩkĩra ĩ atũre aririkanagwo. Ithuĩ tũkamũririkana na tondũ nĩ mũthuri warĩ mwega mũno. Niĩ he was my first love ya mũthuri. Nĩ wanyita? Nĩwe wonire ũrĩa mũthuri ũngĩenda ikare. Ĩni. Ĩni, na niĩ twĩna my sisters twahoyaga tũgakorwo na athuri mahana my dad. Ngĩcemania na Karo, mwandĩki wa rwĩmbo rũu, ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda kũina rwĩmbo rũrũ. Kũinĩra Akĩnjĩra, baba. akĩnjĩra, reke ngwĩre, ona nĩ ndakena mũno atĩ no wĩke atĩa. No wende ũrũine. kũina. Ĩ, a beautiful girl. Nĩ tũgũkorwo rũretwo atĩa? Rũretwo? Rũretwo mũndũ wĩrĩri, nĩ mũndũ wĩrĩri. Ĩ, nĩ Nĩ cover ya Mũndũ. Mũndũ wĩrĩri. Ĩ. Mathiĩ thĩinĩ wa YouTube na nĩgetha maruone. Mathiĩ thĩinĩ wa YouTube na YouTube yakwa nĩ Reverend Kathy Kiuna. Facebook nĩ Reverend Kathy Kiuna. Instagram, Reverend Kathy Kiuna. Ĩĩ. Kai, nĩ tũgũgwetera rĩu, mweri no ũgathira ũthece athuri citano. Ĩ, Twakĩmarũgĩrĩria mũno. Kwanza acio reke ngwĩre, rĩu ngoka ndĩmathondeke wega, ndĩmamundie gacindano wega. Nĩguo maũndũ mothe magĩrĩre. Ĩĩ. Ngai akũrathime, Reverend, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Thank you for waking up early in the morning gũka nĩ ũndũ wa wendo wa Gĩkũyũ. Andũ matiroĩ wĩ Mũgĩkũyũ. Tamaka. Imagine, Niĩ matiroĩ. njĩragwo ũguo kũndũ guothe, nĩ thaa ciothe, Ĩĩ. ona kanitha witũ. Maugaga ndũrĩ Mũgĩkũyũ. Haya, you mean nĩ waragia Gĩkũyũ? Haya, of course. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Mere bye bye nĩgetha Thank tũrĩkie. you, nĩ ndakena. Ngai witũ amũrathime mũno, na kĩhiko kĩanyu kĩrute wĩra na gĩkorwo thĩinĩ wa Ngai, na ũmenye atĩ ũngĩmwĩhoka na ũmũcũthĩrĩrie na ũmweterere na ũmũhoe, kĩhiko kĩu nĩ gĩgũcenjia. Gũtiramakania ũrĩa gĩthiĩte, Ngai witũ nĩ akĩgarũraga na nĩ agũkũgarũrĩra kĩhiko gĩaku. Tũgathiĩ na mbere na tũkaigua nĩ thengio mũno. Anjĩra o no ũmwĩre athuri onao amatarĩ angĩ mokaga mahũrĩte thaburia mateke oke amere ona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkorwo na tabarĩra ĩno o mũico wa mweri, Wednesday ya mũico wa mweri, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩikara mĩciĩ-inĩ itũ. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name. Thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki, Facebook, Instagram Wangeci the brand, na YouTube Wangeci wa Kariũki. Tigaga kwĩira, baba wanyu agũkĩririe ũhotane, no ndũngĩhotana wĩirĩte. Believe in yourself. Tũgathiĩ haraya, kĩhumo nĩ aracoka ndurumeni matũũra-inĩ. That was one.